aritajira imwe ya kugashirithia ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga rĩu akiwa matanĩte nĩ ũmwe wa njĩra ĩrĩa thirikari ya gavana Anne Waiguru ĩhĩmbĩirie akiwa matanĩte thibitarĩ-inĩ ya Gariama Health Center nĩguo wonanĩtie maciaro mega ma mũbango ũyũ kuona kuma kũhingũrwo kwa matanĩte ĩyo makĩria ma atumia 60 nĩo mahetwo ciana na makĩria ma atumia 250 nĩ mahotete kũgunĩka na morigitani marĩa maumanaga na kuhanda. This facility is good because they now they don't deliver at home, they deliver in this facility. Previously we had so many other women delivering away at home, being reason that the facility was far away. When around mama was about to get a baby, before he reached here, the baby is already there. And therefore, these days, we don't deliver at home. Kari hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo monekete gũkenera mũbango ũyũ makiuga gavana Anne Waiguru nĩ atuĩkĩte ũguni mũnene kũrĩ atumia. Kwĩna services iria tũreta antenatal, postnatal na mother and child health services. Mũndũ aciarĩte na arĩkia gũciara na mother and child ũgĩthiaga ũkĩreraga mwana kwĩna specialist ndagĩtarĩ wa kũrora mũtumia ũcio nginya mĩaka 5 nginya mwana akinye nake mĩaka 5. Nĩ mũiguĩte kwĩna program ĩmwe president anyitithanĩtie na county governments ĩrĩa tũramĩta community health program. Na community health program nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ arĩa makoragwo gũkũ macinani arĩa twetaga tene community health workers. Kĩrĩnyaga twĩna community health promoters 1212. Ona kũrĩ o ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩno yongerere matanĩte mwena wa gathigiriri, kĩmbĩmbĩ na mũrindũko nĩguo kwagĩrithia ũtungata wa ũrigitani makĩria. Ũndũ watwĩkĩirwo nĩ ngavana nĩ ngatho mũno tũracokia na tũkuga Ngai amwongerere matukũ ikarange nĩ ũndũ wa wega ũcio. Tondũ gũka vindo ũngĩũkaga gũkũ ũkorwo na gũtĩna arwaru nĩ ũndũ wa mathĩna arĩa marĩ kuo. Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bill Hanya Gũthiĩ. Amen. We are happy to have done it.